Wale wanataka kutuletea fitina, kutuletea ukora ya ufisadi na porojo na propaganda ya ufisadi, sisi tunawaambia wakome. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto guthie na mbere gukirira mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga akoretwo akihuthira ngeithi gatagati gake na mutongoria wa bururi kwiyethera igweta. Aikari a itũra rĩa Rĩu kaunti-inĩ ya Kiambu kũgũmĩrwo nĩ wagi mũnene wa maĩ. Ndacemania na Kenneth Gabirũ kuma Kahuo mwena wa Gabete ũrĩa nĩ bundi woma wa thitima ona thengia wake gũkorwo na wathe wa kuona.